CTV, turning on the revival. Welcome. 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 Nĩ mũraika wakorire Iburahĩmu ũkũrũ-inĩ agĩte hinya atarĩ mwana Ngai ũyũ wa ihinda rĩngĩ akĩmwĩra ciana ciaku nĩ ikaingĩha o ta njata. Sara igua ũguo no gũtheka tondũ ndarĩ na kĩoneki atĩ kwĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ. Isaka athiĩ kũrĩa ithima ciagĩa kũĩ Ngai amũheire gĩthima Rehobothu iga ikũnjarĩrĩra amenyai kwĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ njeterere. Nĩgũkena nĩgũkena na kũgoca ihinda rĩrĩa mũrema ĩndĩ matananoga. Tiga nĩwe tũkĩrĩ kĩ, tũkĩrĩ aũ tũngĩtanagia naũ ithe wa maroho maitũ. Tiga nĩwe tũkĩrĩ kĩ, tũkĩrĩ aũ tũngĩtanagia naũ ithe wa maroho maitũ. Nĩgũkena nĩgũkena na kũgoca ihinda rĩrĩa mũrema ĩndĩ matananoga. Nĩgũkena nĩgũkena na kũgoca ihinda rĩrĩa mũrema ĩndĩ matananoga. Owe mũtũhei muoyo, mũtũrori o mũndũ ithenya rĩake, akamũhe igai rĩake. Mũtũhei muoyo, mũtũrori o mũndũ ithenya rĩake, akamũhe igai rĩake. Nĩgũkena nĩgũkena na kũgoca ihinda rĩrĩa mũrema ĩndĩ matananoga. Nĩgũkena nĩgũkena na kũgoca ihinda rĩrĩa mũrema ĩndĩ matananoga. Ndiũĩ rũciũ gũgakĩa atĩa, no ndĩna ma mwambĩrĩria wa wĩra ũyũ ndanogagio nĩ niĩ. Ndiũĩ gũgakĩa atĩa, no ndĩna ma mwambĩrĩria wa wĩra ũyũ ndanogagio nĩ niĩ. Nĩgũkena nĩgũkena na kũgoca ihinda rĩrĩa mũrema ĩndĩ matananoga. Nĩgũkena nĩgũkena na kũgoca ihinda rĩrĩa mũrema ĩndĩ matananoga. Nĩma nĩekĩte manene, ĩmanene maũndũ matarĩ monwo, mwathani mũnene. Nĩma nĩekĩte manene, ĩmanene maũndũ matarĩ monwo, mwathani mũnene. Nĩgũkena nĩgũkena na kũgoca ihinda rĩrĩa mũrema ĩndĩ matananoga. Nĩgũkena nĩgũkena na kũgoca ihinda rĩrĩa mũrema ĩndĩ matananoga. Nĩgũkena nĩgũkena na kũgoca ihinda rĩrĩa mũrema ĩndĩ matananoga. Nĩgũkena nĩgũkena na kũgoca ihinda rĩrĩa mũrema ĩndĩ matananoga. Emmanuel Ngai wa hakuhĩ na ithuĩ, mũkwĩhoki ndarĩ ndarĩa otwo, ũmũkĩragia mĩkuru ya mathĩna, ũkamũhe mũthenya wa gũkũngũiya. mĩgomo na guoko gwaku kwa ũhotani gũkĩmakũra ngoma-inĩ magakũgoce ona ithuĩ ngoro citũ nĩ irakũgoca tondũ nĩ ũtũhete mwĩhoko baba wegũka gwaku kũrĩ gwa kwĩhokwo mũno gũkĩra gũkĩra kwa rũcinĩ mũheani mũtugani ngumo ya mawĩko maku nĩyũĩkaine kuuma tene nĩtũiguĩte ona rĩu ndũtigĩte gwĩka na wega. Ũrĩa iwe magete nĩ gweterera Ngai ũngĩ ngĩmweterera gũkĩra Sara. Sara mwetereire kinya ũkũrũ-inĩ wake, kĩmweterere tiga gũtara mahinda. Isaka rĩataũrwo nĩ kuga mĩtheko, Ngai athekirie Sara ũkũrũ-inĩ wake. Onawe no arĩ kwarahũrĩra mĩtheko, onawe ũkũrũkĩrie ngemi cia rũcinĩ. Mũheani mũtugani ngumo ya mawĩko maku nĩyũĩkaine kuuma tene nĩtũiguĩte ona rĩu ndũtigĩte gwĩka na wega. Mũheani mũtugani ngumo ya mawĩko maku nĩyũĩkaine kuuma tene nĩtũiguĩte ona rĩu ndũtigĩte gwĩka na wega. S2 Square. CTV, turning on the revival. Welcome. CTV, turning on. Nĩ hwaĩ-inĩ mwega gũkũ Kenya na nĩ rũcinĩ rwega kũrĩa Amerika. Nĩ ithuĩ kana nĩ niĩ Reverend Ndũra wa Rũingĩ twĩ thĩinĩ wa CTV Kenya. CTV Kenya nĩ TV ya gũkũ bũrũri ũyũ wa Kenya na nĩ tũrarehe tabarĩra mwaki mwaki, tabarĩra ya tabarĩra nyingĩ ta mahunjio maroka live, ahunjia tofauti tofauti kuma makona mothe ma thĩ megũkorwo magĩũka live. Twĩna ahunjia kuma Johannesburg, twĩna ahunjia kuma Australia, twĩna ahunjia kuma Canada, twĩna ahunjia kuma Doha, twĩna ahunjia kuma New York na kũndũ gwĩtagwo Michigan. Ĩ nĩ Michigan. Twĩna ahunjia maumĩte kona ciothe arĩa tũ nginya Seattle, arĩa tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra nao kuma rĩu gũthiĩ na mbere nĩgetha magakũheaga ũhoro mwaki mwaki makĩria mũno. Na hau nĩ tũrĩkoragwo tũrĩkĩrehe tabarĩra ĩngĩ mwaki mũno, tabarĩra ya kĩndũ gĩtagwo my testimony, wĩira wa mũndũ. Nĩ gũkorwo atĩrĩrĩ, andũ nĩ tũkoragwo tũgereire maũndũ-inĩ maingĩ, maũndũ-inĩ mega, maũndũ-inĩ mangĩ maritũ. Maira macio mothe tũkamarehe hamwe, tũkamacombine nĩgetha mũndũ ũcio oka thĩinĩ wa studio citũ tũkamwĩkĩra, tũkamũhe agatũhe rũgano rũu, tondũ rũgano rwake rĩ nĩ rwakaga mũndũ, rũgano nĩ ruongagĩrĩra mũndũ hinya. Ĩni nĩkĩo wonaga atĩrĩrĩ, tũgĩthoma ũhoro wa Paulo tugaga Paulo arĩ mũndũ mũru, Paulo arĩ kĩnyamũ kĩũru, kĩmũndũ kĩũru. No nikio twathoma Biblia ukona nuthu ya New Testament nĩ rũgano nĩ ũndũ wa history na nĩ ũndũ wa testimony ya Paulo, tũkagĩa na kĩndũ gĩa gũtũmĩrĩria. Ona hau tũgagĩcoka tũgagĩkora kĩmũndũ kĩngĩ gĩetagwo Reverend, gĩetagwo Ndũra wa Warũingĩ, kĩmũndũ kĩarĩ ho kĩmũnene kĩa mũngĩkĩ gĩkĩgarũrũka gĩgĩtuĩka mũndũ, gĩgĩtuĩka mũkristo, gĩkĩhonoka. Kĩu nĩ kĩahonoka, nĩkĩo kĩu gĩkĩambĩrĩria kũhunjia kiugo kĩa kĩa Ngai, ona rĩu nokĩo arakĩhunjia rĩu. Ona rũgano rũu, ĩyo nĩ testimony ya kũmĩrĩria mũndũ. Tũkathoma rũgano rwa Mutha, tũkaigua rũgano rũrĩa kũrĩa agereire, tũkoya rũgano rwa Juthubu, tũkona kũrĩa guothe agereire, maũndũ marĩa mothe agereire magatũmĩrĩria, magatũtwara ikĩreka rĩu rĩngĩ. Nĩ tũrĩ na morning glory tũrĩkoragwo nayo. Tabarĩra yani ahunjia tofauti, ona nĩ kũrĩ na morning glory ya kwarahũra, yani kwarahũra kĩroko gĩaku, commanding your day na Reverend Dora Waruingi. Nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na mũndũ ũgwĩtwo Victoria's Destiny wa timu Kujiamini. Tũnyitanĩire hamwe nao, tũnyitanĩire na timu Kujiamini thĩinĩ wa CTV Kenya. Haleluya! Ĩno nĩ CTV Kenya, ti mũthako, ti andũ a kũnyua bangi, ti andũ a kũnyua macang'a, ti andũ a gũthiĩ kwendia maũndũ maũndũ maya kĩ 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 kĩ. No rĩu rĩ, ndĩrenda gũkũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ĩno. Nĩ tabarĩra ng'eni, nĩ tabarĩra mwaki mwaki. Nĩ tũgũkorwo tũgĩkũrehera testimonies cia andũ kuma kona cia thĩ. Nĩ tũgũthiĩ Gĩthii, tũgũthiĩ Gĩthumo, nĩ tũgũthiĩ Mombasa, nĩ tũgũthiĩ Southern Sudan, nĩ tũkwambata nginya tũthiĩ Cairo, nĩ tũgũthiĩ nginya Nigeria, nĩ tũgũthiĩ South Africa, nĩ tũgũthiĩ kuothe thĩinĩ wa thĩ ng'ima. Twĩna andũ aitũ na atabarĩri aitũ, ona aharĩria a program citũ kona ciothe cia thĩ. Nĩ tũrĩkoragwo twĩna andũ aitũ marĩtwaragĩria kuma na kũu, wakorwo nĩ gũtũmenyithia maũndũ marĩa marahianĩka Doha. Twĩna mũndũ ũgwĩtwo Jacinta ena kũu, nĩ egũtũhe ũhoro kuma Doha. Wathiĩ America ũkora kwĩna mũndũ ũgwĩtwo Victoria Destiny, egũtũhe ũhoro kuma kuo. Na nĩ tũrĩ na Wangũi kuma kũrĩa Michigan, nĩ Michigan kana nĩ nakũ, nĩ nakũu kĩanda, o kũu kĩanda, na kũu kĩanda, na kũu kĩanda, yeni akĩrĩ na kũu kĩanda. Wangũi, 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 ndagĩkuona wĩ wĩra-inĩ, akĩrĩ mũndũ mwega mũno, wĩ mũrathime. Tume kũu nĩ tũrĩ na Canada, nĩ tũrĩ na mũndũ ũgwĩtwo Mwanĩki kuma Canada. Twauma Canada nĩ tũrathiĩ Australia, nĩ tũrĩ na mũndũ ũgwĩtwo Kimani. Ona kũu guothe nĩ tũrĩkoragwo tũkĩheo maũndũ mĩiga, maũhoro matiganĩte na current news, current news, tũkerwo nĩkĩ kĩrahianĩka mahinda-inĩ maya, na tũgacoka tũgathiĩ tũgakinyĩra o kũndũ matũra-inĩ, tũkamenya nĩ maũndũ marĩkũ makoragwo makĩgia matũra mwanya mwanya. Rĩu ũmũthĩ, nĩgetha tũkĩambĩrĩrie tabarĩra ĩno njerũ mwaki mwaki, twĩna mũnyaka na kĩrathimo kĩnene na gũtuĩka andũ a gwĩtĩkĩrĩka, ĩ gwĩtĩkĩrĩka, tũgakorwo na mũkũrinũ. Ndĩrarĩ handũ ndĩracemania na mũrata wakwa ũgwĩtwo, etagwo Heze MC. Ndĩramũria atĩrĩrĩ, aranjũria atĩrĩrĩ, kũu nĩ maũkĩte. Ndamwĩra nĩ wakũrinũ erĩ na andũ atano. Rĩu ndĩrarigwo atĩrĩ, hau hokaga atĩa kana kũrinũ matakoragwo marĩ andũ ũguo, tondũ nĩ akũrinũ erĩ na andũ atano. Rĩu rĩ, welcome thĩinĩ wa tabarĩra ĩno. Mwathani Jesu akũrathime, na reke tũcokie ngatho. Thengio Ngai wa matu-inĩ, Ngai wombire igũrũ, ũkĩũmba thĩ, we Ngai ũtũheaga gĩa kũrĩa, gĩa kũnyua, ũtũrathimĩte na ũgatũhe mweke ũyũ wa magegania wa kũraha wega waku, wa kũraha hinya waku, na kuga ũrĩ Ngai. Gũtirĩ Ngai ũngĩhiananio nawe, nĩ gũkorwo gũtirĩ kĩndũ kĩ gũkũ thĩ kana gĩkũ igũrũ kĩngĩhiananio nawe, atĩ kĩngĩtwarithanio gĩtwo atĩ wĩ Ngai, atĩ nĩkĩo gĩkai. Baba, we nĩwe ithe wa maũndũ mothe, we nĩwe wombire thĩ, we nĩwe wombire mĩtĩ, ũkĩũmba nyamũ, ũkĩũmba nyoni ciothe, ici ciothe cikũinamagĩrĩra. Tũkanyitanĩra na makerubi na macerubi, ona araika mamilioni, tũinamĩrĩre tũgwĩte Ngai, tuge atĩrĩrĩ, gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhiana tawe. Nĩ rĩtwa-inĩ rĩa Jesu ndahoya ona gwĩtĩkia, amen. Rĩu ũmũthĩ ũyũ twĩna ngũrinũ, twĩna mũkũrinũ, mũkũrinũ, mũkũrinũ etagwo Ruth Keraka. Karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ĩno mwaki mwaki, na nĩ ngwenda ũrore kamera ĩrĩa nĩgetha warie na mũthikĩrĩria, ũkĩmwĩre wĩtagwo atĩa, umĩte kũ, nĩgetha tũhote gũkinyũkia hau hangĩ, nĩ gũkorwo nĩ ũtwĩkĩte favor nene mũno ona gũkorwo nĩwe wa mbere gũkorwo thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya my testimony, eh? My, atĩ wĩira wakwa, wĩira wakwa nĩ kĩ? Nĩ wĩira nĩ gũkorwo atĩrĩrĩ, nĩ kũheana kĩrĩa kĩ ngoro yaku, ũgakĩruta, ũkauga mawĩko marĩa ma Ngai agwĩkĩire, marĩa ũgereire, na harĩa Ngai akũtongoretie agagũtwara. Rĩu Ruth Kĩraka, ah, ima sorry, nĩ ndamwĩra etagwo Ruth Kĩraka, reke atwĩre. Wa thengiũ mũno mwĩroreri wa CTV Kenya na TKM na before you. Nĩ ndakena mũno nĩ gũkorwo ũkĩni host, na njoke ngũgeithie we mwĩroreri na ngwĩre niĩ njĩtagwo Ruth Mũrugi wa Kĩraka. Ndĩ mũtumia na nyina wa twana tũtatũ. Njiarĩirwo itũra rĩa Gatũndũ, ngacoka ngahika mwena wa Murang'a, na nĩ ndĩraigua ndĩ so much humbled gũkorwo ndĩ gũkũ na gũkorwo ngĩũka kũmĩrĩria arĩa mũndũ ũrĩa ũraigua ta akinyĩte mũico na ũrĩa arona ta thĩ ĩkinyĩte mũico. Ngwĩre nĩ harĩ rũciũ, Nĩ tondũ hau ũrĩ nĩho twagereire na ngũhope nĩ ũgũikara oro hau nĩgetha ũigue kũrĩa Ngai andutĩte na kĩrĩa anduĩte na harĩa nginyĩtie. Karibu sana. Haleluya, karibu sana. Niguo Ruth aratwira. Ruth Kiraka, Ruth Murugi wa Kiraka. Kiraka ĩgo nĩ mũtumia wa mũndũ, nĩ mũtumia, ĩ mũtumia nĩ kĩndũ kĩa magegania mũno. Kũgĩa mũthuri na kũgĩa mũtumia nĩ kĩndũ kĩmwe kĩa magegania mũno, tondũ nĩ ũndũ kĩu gĩtagwo nĩ kĩheo kuma kũrĩ Ngai. Mũtumia nĩ kĩheo kuma kũrĩ Ngai. Kũgĩa na mũciĩ waku na ũkahota kũrũgama nĩ kĩheo kuma kũrĩ Ngai. Kũrĩ andũ maracacaĩka, kũrĩ andũ mararĩra, mararĩria narĩ korwo Ngai wandirikana nĩgetha ngĩe na mũciĩ, ngĩe na mũndũ ingĩta mũthuri, ngĩe na mũndũ ingĩkaĩra, kana mũndũ ingĩarĩria, kana mũndũ ingĩkomeria gĩthũri gĩkĩ gĩakwa ndĩmwĩra oh baby darling sweetie, maũndũ ta macio. Nĩ kũrathiĩ ũguo kũrĩ mũndũ ũrageria, no nĩ ngatho nene na kĩrathimo kĩnene, na nĩ Ngai ngũcokeria ngatho na kũmũraha nĩ gũkorwo atĩrĩrĩ nĩ akũhete mũthuri, agakũhe twana na agakũhe mũciĩ. Kĩu nĩ kĩrathimo, ũtũrĩre hau, ũikarĩre oro hau na mũthuri ũcio waku, ũmũhe gĩtĩo gĩtarĩ kĩonekana, ũmwĩnyihĩrie. Ndĩrakwĩra Ruthu, na gũkũ nja kũrĩ andũ mararĩra magĩcaria narĩ koro ona mona tu, yani mahĩtũkĩrio mũthuri ahĩtũkĩrio tu nja ya hao mone mũthuri ũrĩa akoragwo ahiana, kana kũrĩ angĩ mararĩra narĩ korwo no mũtumia no ahĩtũkĩrio hau hao nja narĩ mone mũtumia akoragwo ahiana, tondũ kũrĩ andũ matũrĩte merugĩire matarĩ mahota, matarĩ makorwo na mũtumia. Ti kwenda atĩ endire kwaga gũkorwo na mũtumia, nĩ circumstances ciokire na kĩaga mũtumia. Rĩu ndĩrenda gũkũria mũndũ ũgwĩtwo Ruth. Yes. Umĩte Gatũndũ kwa Uhuru. Ĩĩ, kũu nĩkuo gwitũ. Ĩĩ. Ĩĩ. Marauga atĩa na kũu? Na kũu nĩ kũrĩ kwa atĩrĩ, ta njĩra atĩrĩ, kwa president rĩ, nĩ kũingĩrĩte corona? Nĩ kũrĩ corona? Nĩ iguĩte kũu mũndũ ona ũmwe ripotetwo na corona? Ah, Kiambu nĩ kũrĩ. Ti Kiambu. No rĩu- Ndĩraria Gatũndũ. Gatũndũ ndiguĩte. Ndũiguĩte? Kũu ndĩngerenga. Kũu ndĩngerenga. Ndĩngĩkinya kũrĩa Tatwĩre kwĩna atĩrĩrĩ, ũthamaki. tatũhe ũhoro waku, ũrĩa ũgereire atĩa, wambirie atĩa. Nĩ ng'ano ciaku nyingĩ ndĩ nacio, no tũhe we arĩ we, tondũ niĩ ndaheana nĩ ngũcithũkangia. Nĩguo. Aya, Ruth nĩ aciarirwo o ihinda rĩu mĩaka-inĩ ĩyo. Mĩaka-inĩ ĩyo nĩ Mĩaka-inĩ ĩyo. Nĩnjũĩ mũtitwĩraga. Rĩu iciarĩro-inĩ rĩaku rĩ, waciarangirwo atĩa, kana gwathire atĩa, kana kwĩragwo wokire atĩa thĩinĩ wa thĩ ĩno? Aya, wa mbere maandĩko ma Ngai maranjĩra nĩ anjũĩ ona atanjĩkĩrĩte nda-inĩ ya maitũ. Na rĩrĩa anjĩkĩrire nowe wandorire na nginya iciarĩro akĩgiria ngakua. Hena gĩtũmi kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. No mũtũrĩre ndwakĩrĩ o ũguo atĩ mwega ũguo, na tondũ rĩrĩa ndaciarirwo, ndaciarĩirwo itũra-inĩ rĩa Eldoret. Ona kũrĩa rũgũrũ? Ĩĩ, kũu rũgũrũ. Ah, my father arĩ mũthigari. Wa njera kana wa wa Aca, arĩ wa dog unit. Ĩĩ, aikaraga na ngui? Ĩĩ. Na kũu nĩkuo arĩ. So rĩrĩa twarĩ kũu itũra-inĩ rĩu, my father nĩ akorirwo ndangĩhota gũikara na mami, tondũ nĩ aikaraga agĩtũmagwo na mami nĩ hĩndĩ agĩa kana niĩ. So akĩona nĩ wega amũtware gwa kazini yake kũrĩa Kilimanjaro. Kilimanjaro kũ? Kenya kana kũ? Tanzania? Ĩ, mwena rĩu wa Kenya. Ũguo mũtirĩ andũ a Kenya inyuĩ? Tũrĩ andũ a Kenya. Ingĩahũrĩra matiang'i thimũ ndĩmwĩre kwĩna mũndũ ũrenda gũtwarwo bũrũri ũngĩ. Ah, na rĩrĩa ndathire kũu, nĩ ndanyitirwo nĩ heho tondũ ndakĩrĩ o kana kanini, na ngĩgĩtuĩka wa kũrwara. Na nĩ ndarwarire, nĩ ndagĩire bronchitis na ĩgĩtuĩka ya gũthĩnia mũno, na ndarĩ asthmatic. Nĩ yathĩnirie mũno. Na ngĩrigitĩrwo kũu na ndagĩcokire ngĩ transfer ngĩũka Kenyatta. Na nĩ ngathaga Ngai, tondũ Ngai nĩ akuonagia wendo mũtinambia rĩu twambĩrĩirio nake tene, tondũ nĩ agiririe ngakua hĩndĩ ĩyo ndĩ kana, tondũ my mom nĩ anihadithiagĩra akanjĩra hĩndĩ ĩyo twĩ Kenyatta nĩ gwakoragwo na twana tũingĩ na nĩ twakuaga ngatigwo. Yani nĩ kwarĩ twana tuokaga tũgaciarwo tũgakua, we ũgatigwo, gaka gagoka gagakua, we ũgatigwo. Watigagwo, yani nĩ akwĩrire gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmaga ũtigwo? Okay, kĩarĩ o gĩtũmi kĩa Ngai nĩgetha ngorwo ndĩ kĩrĩa Ngai anduĩte ũmũthĩ ũyũ, tondũ twokaga twĩ tũrwaru hĩndĩ ĩyo, anga ũhoro wa pneumonia wakĩrĩ igũrũ mũno. Nĩ ndakoragwo rĩngĩ njikĩtio macini-inĩ ya oxygen. Na he rĩmwe anjĩraga, na Ngai wa kũgatha Ngai mũno, tondũ he rĩmwe anjĩraga atĩ kwarĩ twana tũnana thĩinĩ wa wondi ĩyo ndarĩ, na twakuire twana tuothe, no niĩ ndatigirwo. Na nĩ ndakorirwo na ũhoro ũcio wa kuma Kenyatta ngĩcokaga nĩ ũndũ wa gũthĩnagio nĩ mwĩrĩ. Ũgĩtuĩka mteja. Ngĩtuĩka mteja wa Kenyatta. Ndarĩ ushirika kũu, ndarĩ day scholar. Ndatũra thiaga Kenyatta, ngacoka ngathiĩ ngacoka, na no macio mothe mũthikĩrĩria wakwa matiagiririe Ngai andue kĩrĩa anduaga anduĩte ũmũthĩ ũyũ. Na rĩrĩa wĩna Ngai, ti kuga atĩ ndũkũgerio, nĩ ũkũgerio, no nĩ ũkũgerio nĩ tondũ maithori macio ũrarĩra nĩ ũira wa rũciũ, tondũ ũmũthĩ ũyũ nĩ ndĩ ũira atĩ nĩ agiririe ngakuĩra nda ya maitũ, nĩ agiririe ngue ngĩciarwo, na nĩ anyitĩrĩire ihinda rĩu ndaikarire Kenyatta. Hallelujah. Tondũ ihinda rĩu nĩ ndaikarire Kenyatta mũno nginya ngĩũka ngĩhana ta ndarikava. Na ndarikava, my dad nĩ akorirwo nĩ atũmwo, nĩ atransferwo. Gũpostwo, gwĩtagwo gũpostwo. Gũpostwo agĩũka gũkũ Lang'ata dog unit, na my mamu akĩmwĩra ndegũikara Nairobi, na tondũ mũciĩ no hakuhĩ, koguo nĩ twainũkire gwitũ. Kũrĩa Gatũndũ. Kũrĩa Gatũndũ. Ikulu. Ĩĩ. Na ndĩrĩ o kũu no ndaikara ngĩguthũkagĩrwo nĩ mwĩrĩ, na ngagatha Ngai tondũ nĩ ndanyitũkagio nĩ pneumonia mũno, ndĩna asthma, Na wĩna bronchitis. Wĩna pneumonia, wĩna asthma, wĩna bronchitis. Bronchitis, yes. Na nĩ warehwo in environment njerũ. Ningĩ rĩu ningĩ nĩ environment njerũ. So nĩ ndakiraga ngaguthũkĩrwo na ngatwarwo Kenyatta ngekwo first aid, ngacoka ngatwarwo Kenyatta ũrĩa ndathiaga ngaikara mĩeri 2, mĩeri 3, no ĩyo yothe ndĩgirĩtie ngorwo ndĩ niĩ ũmũthĩ ũyũ. Na nĩ ngatha Ngai tondũ ndawa icio nĩ ithiaga igathũkia, ũkaigua ciana nyingĩ nĩ irathũka, no niĩ ndirĩ ndathũkio nĩ ndawa icio ciothe ndahũthĩrire ihinda rĩu. Rĩu ũrereirwo Gatũndũ no gakũra? Ĩĩ, ndereirwo Gatũndũ na ngakũrĩra o kũu. Nairobi wokirie atĩa? Ndarĩkia thukuru. Kana warehirwo nĩ people? Aca. Ndarĩkia thukuru, o ta ũrĩa mũĩ, ciana nĩ ikoragwo rĩngĩ ci kichwa ngumu. Niĩ ndaigire anga nĩ ndeigania na ngĩona nĩ wega njũke mwena wa Nairobi nĩgetha ngahacũ ta airĩtu arĩa angĩ kwa ihinda rĩu. Na nĩndokire Nairobi 04, na ndokire haha Shauri Moyo. 04 204 nĩguo wokire Nairobi? Ĩĩ. Ũgĩũka Shauri Moyo. Ngĩũka Shauri Moyo na gĩkĩambia kũhacũ. Muoka nau? Aya, ndokĩte na my auntie na Na rũtha rwau? Okay, nĩ ndahoete my mum rũtha, tondũ my auntie erire my mum atĩ kwĩ wĩra wĩkuo, na akĩnjĩra njũke, tũgĩgĩũka nake na ngĩkorwo ngĩruta wĩra gũkũ Shauri Moyo. Hingo ĩyo ũrĩ na kĩremba kana? Aca. Ũrĩ kairĩtu ga gũkĩnda njuĩrĩ? My parent nĩ Catholics, na nderetwo ndĩ mũkathoriki, na ihinda rĩu rĩothe ndarĩ mũkathoriki nĩ nginyĩte makinya mothe ma Catholic, tondũ Marũthario. nĩ batithĩtio, ngauga kĩrĩra, ngaheo ũmĩrĩria, ngahingũrĩrwo wamũkĩri, ndatigĩtio sakaramendi ya ũhiki na kũhakwo kwa arwaru. Atĩ kwa kũngĩ? Kũhakwo kwa arwaru. Nĩ kuga atĩa kũu? Ĩyo nĩ sakaramendi ĩrĩa ĩheagwo andũ rĩrĩa me hatĩka-inĩ. O ĩrĩa mũthiaga kũhoera mũndũ kanitha-inĩ, kĩrĩa thibitarĩ, ũkaigua mũndũ ũcio rĩrĩa mũbĩa arokire areka ũguo, areka ũguo, tũgĩcoka gũthikĩrĩria rũcinĩ tũraigua mũndũ witũ ndarĩ ho. Rĩu rĩ, nĩwoka Shauri Moyo, nĩwambĩrĩria maica maku. Nĩguo. Wanjirie wĩra wa kĩ? Ndarutaga wĩra wa hoteli. Gũthambia thaburia, gũthiga waru. Ndarĩ wa nĩ gũcabu ndacabagi na Waita. Ĩĩ, ndarĩ wĩita. Ngĩkĩruta mĩaka mĩingĩ. Otherwise nĩ wĩra wĩ challenges nyingĩ mũno, but nĩ nguga nĩ Ngai tondũ nĩ anjĩkire wega tondũ nĩ andutire wĩra-inĩ ũcio. Na nĩ ndarutire wĩra ũcio, ngĩcoka ngiuma kũu. Nĩwauma rĩu, nĩwaruta wĩra wa mũkawa. Ĩĩ. Rĩu rĩ, wĩ gũkũ wĩra-inĩ wa mũkawa ũyũ rĩ, ũraikara o kwĩ anti yaku kana nĩwanjia gwĩikaria? Rĩu nĩ ndatuĩka nginya njui hũre tondũ ndokire twĩcemania na my cousin na agĩtwĩra, akĩnjĩra gũkũ nĩ Nairobi. Gũkũ kwendaga mũndũ mũcanũku. Na mũndũ aheagwo toro mweri. Hau angĩ ũkebanga. Na nĩ twanyitanire na my cousin na twĩkombora nyũmba haha Karoreni. Hau nĩho twaikarire. Rĩu kuma hau nĩ mwaikara Karoreni? Ĩĩ. Wacoka wathiĩ atĩa? No ũrathiĩ, nĩ ũgũthiĩ na mbere na wĩra kana nĩ ũgũtigana naguo? Nĩ hokire tũ challenges twarĩ tũingĩ. Na nĩ ngenagĩra Ngai tondũ nĩ ahonokirie, nĩ tondũ airĩtu nĩ mageragĩra challenges nyingĩ, tondũ nĩ ũgũkora angĩrĩ mũndũ ũrenda wĩ sacrifice nĩgetha akũhe wĩra. No ningĩenda gũkwĩra wĩ mũirĩtu, we wĩyũmie, nĩ tondũ challenges nĩ nyingĩ na no ũgũtobora. Nĩ ndabutirwo rũcinĩ kĩroko gĩa tene. O mũkawa-inĩ ũyũ? Ĩĩ, mũkawa-inĩ ũyũ. Warokeirwo ta ndubia. Ndarokeirwo kĩroko gĩa thinacara na ngĩrwo nginya ngenja. Nĩkĩ gĩatũma rĩu hingo ĩyo? Nĩ tũmaũndũ tũrĩendaga, ndaiguire ndaremwo. O, nĩ arĩ mũndũrũme? Ĩĩ, arĩ mũkũrũ mũno. Thaa ici arĩ rika rĩa my grandmother. Arĩ wa 1937. 37. Rĩu Na no ĩkwenda kũrĩa keki. Rĩu nĩ ndakĩona hau onokorwo ndiarĩ mũhonoku. No hau ũkĩona aca. Ngĩigua aca rĩu. Ai, ningĩ ũkĩona haha nĩ harega, kaba nemwo. Ngĩona kaba nemwo. Na nĩ ndathire wĩra handũ hangĩ bado. Nĩ ũndũ wa bitterness ĩrĩa ndarĩ nayo harĩa ha mbere, ngĩkora most of the hotels nĩguo mekaga. Na ũcio wa kerĩ arĩ Mũtanzania. Na nĩ ndamũrũgamia na irũgama rĩarĩ inene mũno tondũ nĩ amakire, tondũ ndarĩ na bitterness ya kuma harĩa. Ya kumba gathee gaka gakũrũ. Ĩĩ. Ĩkaguka. Rĩu ningĩ we ningĩ rĩu nake rĩu nĩ anyandĩka. Na ndananyandĩka atĩ tondũ wa wĩra, anyandĩka nĩ maũndũ maingĩ. Ndamũrũgamire mbere ya customer na ngĩmwĩra ũndĩhe mathaa macio ndutĩte wĩra. Nĩ twakĩbicanire mũno, no customer nĩ mamwĩrire mũirĩtu ũcio ena kĩhoto, mũhe kĩhoto gĩake mumanua gũtigĩre wĩra. Na nĩ ndathire nyũmba na ngĩrĩra mũno, ngĩra Ngai. Rĩu nĩ warega people ya kerĩ? Ĩĩ. Nĩ ndarĩrire mũno na ngĩũria Ngai ndĩraimire gwitũ, tondũ nĩ ndirikanaga nĩ ndararĩire thikũ 3 na ndiarĩ fasting, tondũ wa mbere nĩ ndaga wĩra na ndĩ nyũmba na cousin yakwa, no karuti kau bado ahĩtũkĩire. Rĩu twarĩ nyũmba ithuerĩ. Nake kasidi nake nĩ eyũmia. Nĩ eyũmia nĩ Nawe nĩ weyũmia. Ĩĩ. Nake ngoma akwĩra rĩu na inyuĩ nĩ mũkũhũta. Twahũtire mũno ngũrũ, ndakira nyũmba ngarĩra ndĩ ngarĩra ndĩ wika. Ngauga atĩrĩ, ona kaba ndingĩkĩrĩ fasting ĩ. Ĩĩ, menyage no Wĩ fasting, yeah. Ndiagĩthire fasting tondũ onakorwo ndathire nĩ kwaga tondũ ndiarĩ. No nĩ ngathaga Ngai tondũ o mũthuri ũrĩa nĩ acokire agĩndũmanĩra. Ũrĩkũ, ũrĩa wa mbere? Ũrĩa wa mbere. Akĩnjĩra, "Ruthu, ũcoke wĩra, no tige ũrimũ, tige gwĩtua mwana." Nairobi nĩ gũcanũka. Na niĩ ngĩmwĩra rĩu niĩ akorwo nĩ wĩra tũrute wĩra, no akorwo nĩ maũndũ macio ũrenda, niĩ wĩra nĩ ndĩraigua ndikwenda, ona kaba rĩu nyinũke gĩcagi. Nĩ agĩikaraga na kũnduma mũno, nĩ anumaga, nĩ anumaga. Nĩ wacoka wĩra? Nĩ ndacoka wĩra. No rĩu nĩ aragũikia ciugo. Ĩĩ, nĩ anumaga tondũ ona ndingĩacabire gender ya male. Nĩ anjĩkĩrĩire mũkana. Mũkana ca Anjĩra, mũndũrũme. "We, tũmwana tũtũ nĩtuo tũratũma ũndege we." Tũbendi teni. Nĩ anumaga mũno mbere ya customer. Ndatũraga na maithori. No ningĩ nĩ ngathaga Ngai tondũ hau hothe nĩ ahĩtũkĩirie na agĩtũma nyone ũndũ ũngĩ. Amen. Na nĩ hakirire rĩu nĩ ũndũ wa kũnumaga mũno, kũngũma mbere ya customer, ngigua rĩu niĩ ngoro yakwa ningĩ nĩ nĩ kwarema, nĩ kwarema rĩu. Nĩ kwarema. Nĩ ũkũmirwo mũno na ndũkĩrĩ mwana wa mũndũ. Ĩĩ. Na gũtikĩrĩ kĩndũ kĩa mũndũ ũrĩte. Ĩĩ, ti kĩndũ kĩa mũndũ ndĩte. Koguo nĩ ndaimire hau na Ngai agĩkorwo atemete njĩra ciake. Ah, ngĩtĩrwo opposite harĩ na handũ hatumagwo itĩ, na njugaga mũtumia ũcio nĩ Ngai wamũtũmĩte, tondũ niĩ ndiũĩ ũhoro wa macini, ndiimĩte njikarĩire macini, ndiimĩte ndĩtinĩirie kĩndũ, no nĩ anjĩrire nĩ ekũnyonia, na nĩ anyonirie gũtuma cushion na kũhũra tũbungo, na agĩkorwo ngĩruta wĩra hau. Kũhũra tũbungo tũrĩkũ? Tũbungo tũtũ twa itĩ. Tũbatoni? Ĩĩ. Tũtũ tuohagwo na gatambaya? Ĩĩ, rĩu nĩ anyonirie gũtũhũra, na ngĩkorwo ngĩruta wĩra hau, na ndĩ wĩra-inĩ ũcio nĩguo ndokire kũmenyana na Mwathani kana kũhonoka. Ah, ĩno hingo ciothe ona tondũ ũreũmia ndũrĩ mũhonoku? Ndiarĩ mũhonoku. Ai, kweli mbegũ Ndiarĩ mbegũ mbegũ ya Ngai nĩ ya Ngai. Rĩu weũmia biũ ũtarĩ mũhonoku? Ĩĩ. Rĩu nĩho ndokire kũhonoka. Ah, gwĩ kũndũ ndatwarirwo nĩ my auntie, na hĩndĩ ĩyo niĩ ndiakĩũĩ ũhoro wa ũnabii, na nĩ andathĩire maũndũ. Oh, your auntie? Ĩhĩ, kũrĩa rĩu kũrĩa ndatwarwo watwarirwo kanitha. Kwa mĩcuma kana? Ĩhĩ. Ĩ, nĩ kwari na kwari na na rikba. Na nĩ andathĩire maũndũ, na marĩa ndonaga mũndũ ũyũ nĩma ndanjũĩ, tondũ rĩu ndarora the fact ndanjũĩ, ndona akorwo nĩ arĩtwo nĩ my auntie rĩ, ndeto ingĩona auntie ndoĩ, na nĩ aracimenya ngĩona Aiya, anga nĩ kũrĩ. Haiya, wow. Na hau nĩho ndatuire itua rĩa kũhonoka, na ngĩkĩhonoka na ngĩgĩtũria. Ĩĩ. Rĩu rĩ, wahonoka woha kĩremba kana wahonoka weka atĩa? Aca. Ah, ndiahonokire ngĩoha kĩremba. Ah, nĩ ndathomire kanitha ũcio, na Ngai nĩ mwĩhokeku tondũ hau nĩho atuthũrire kĩrĩa kĩagirĩtie ngakua. Ah, tondũ nĩ ndambirie kwĩmenya ũhoro wa kĩroho, na ngĩambia kũmenya ũhoro wa, tondũ rĩu ndahana tarĩ kana ka natharĩ kaingĩra thukuru. Ũndũ wa mbere rĩu ũhoro wa katholeki, akorwo nĩ ũhoro wa thiomi, Ndũĩ. Ũcio nĩ ũhoro wathekagia mũno, na nĩ ndagĩcokera na Rĩu rĩ, njĩra njũru. Rĩu nĩ wahonoka na nĩ watuĩka mũndũ wa kanitha biũ. Ĩĩ. Kĩhiko nakĩo gĩaku gĩoka atĩa? Ah, hĩndĩ ya 2007, hĩndĩ ya mbara, ah, nĩ ndagĩire na ihinda iritũ mũno, na nĩ ndarĩ na kana ga kairĩtu getagwo Cynthia Wambui. Karĩ kuo kana? Ĩĩ, karĩ o kuo. Nĩ ka my first born, kana ka ũirĩtu wakwa nĩguo ndĩgetaga. Na nĩ ndagĩire na ihinda iritũ mũno, na tondũ nĩ ndaikaraga ngĩthĩnagio nĩ gĩthũri. Ah, ndirĩ ndenda kũrutĩra caitani ũira atĩ asthma ndiahonire, no ũhoro ũcio nĩ wanyitaga mũno na ũkanyumithia gĩthũri. Ũguo nĩ ndagĩire na ihinda iritũ mũno, na kũrĩa tworĩire rĩ, ah, tworĩire kũrĩa Dandora, na ngĩnyitana na mũirĩtu ũngĩ. Ah, kũrĩa ndwarire kanitha rĩ, ndathire gwa andwarire gwa kũrinũ, na niĩ otherwise kĩremba ti mũndũ ndonire na kĩani. Yani ti mũndũ wakuohire? Ti mũndũ wa wanjĩrire wega wakĩo. Although harĩa mbere rĩ, ndĩrĩ o kana kanini rĩ, my dad nĩ ararĩ she is late na He is late. My aunt, my aunt, sister ya my dad, arĩ mũkũrinũ na ndathiaga gwake. Na rĩrĩa ndathiaga gwake nĩ anjohaga kĩremba Sunday na tũgathiĩ kanitha, oka akanduta. Ah, niĩ mũthenya ũmwe ngĩinũka mũciĩ nĩ ndaiyire kĩremba gĩake. Nĩ ndaiyire kĩremba gĩake. Ah, koguo nĩ kũmaanisha mwĩtano wa ũkũrinũ warĩ o thĩinĩ Warĩ o thĩinĩ wakwa. Waku. Ĩ tondũ ndakĩohire ndakinya ngari-inĩ na ngĩinũka nakĩo, na ndakinya mũciĩ ndambire kwĩra mami mwathani agocwo, although ndiamenyaga nĩ mwathani ũrĩkũ. Na my mom nĩ arekereire mũno nĩ kũrigwo nĩ ndeto irĩkũ icio ndamũtwarĩra. Koguo ũhoro wa ũkũrinũ warĩ o thĩinĩ waku. Warĩ o thĩinĩ wakwa. Hĩndĩ ĩno ndoka ndajoin kanitha ũyũ wa kũrinũ, ndaikarire kĩndũ wiki 3. No ngĩthiĩ kanitha nĩ ndeyohaga gĩtambaya, ndĩgacoka ndakinya mũciĩ ngakĩruta. Na niĩ ndimenyaga nĩ mũsukumo ũrĩkũ warĩ ho, tondũ that Saturday ndaimĩte saruni. Sunday ngĩthiĩ na kĩremba na ngĩkora, niĩ njugaga nĩ gwĩkora, ngĩkora nĩ ndũgamire na ndauga njohwo kĩremba. Wow. Na ũgĩkĩohwo kĩremba rĩu ũgĩtuĩka mũkũrinũ? Na ngĩohwo kĩremba. Ũkĩanjia kũrinaĩ na kũribakaĩ. Kũrinaĩ gwokire o ndahonoka, ndarĩithio kĩroho. Nĩguo wanjirie nĩguo gũthioma. ndaheirwo iheo icio. Rĩu kuma hau nĩ wathiĩ Dandora. Dandora maica magũtwarithia atĩa? Marĩ maritũ na marĩ mahũthũ, tondũ rĩrĩa wahonoka ti mũtũrĩre ũhũthaga, nĩ mbara ũingĩraga na caitani. Hallelujah. Na nĩ ndirikanaga hĩndĩ ĩyo nĩguo ndageririe kwĩyũraga maita 3. Kũnyua ndawa kana kũnyua kamũkanda kana gwĩikia barabara? Ndageretie mũkanda. Ũkĩrema? Kĩrema. Nĩwohete? Ĩhĩ. Rĩu ngĩthiĩ. Nĩ kwaria waragia naguo mũkanda, nĩ ũkũnjũraga? Ndĩna kana kau gegwĩtwo Cynthia rĩ, nĩ kahũthagĩrwo nĩ Ngai na njĩra ya mwanya mũno, tondũ mwana ũcio nĩwe wanagiria ngeyũraga. Nĩ areha ihĩngĩca, na mwana ũcio nĩ akoragwo akĩndungata mũno na nyĩmbo. Tondũ na nĩ ndirikanaga attempt ya 3 ndathire nyũmba tondũ rĩu nĩ ndwarire. Rĩu attempt ya mbere nĩkĩ gĩatũma? Nĩkĩ gĩatũma wende kwĩyũraga? Nĩ yani ndarĩ na self reject. Rejection. Rejection ya niĩ Wemenaga mwene. nĩkĩ? Nĩ ndona anga no caitani wanjaragĩria, ndona menetwo nĩ kila mtu. Na we nĩwona ũguo wonaga wamenetwo, nĩ wamenetwo? Aca. Ndwamenetwo. Aca, ndiamenetwo. Ũguo no gwĩtuo wonire nĩ wamenwo na ũkĩihũrĩria tondũ wĩ mũmene rĩ, wagĩrĩirwo nĩ gũkua. Tũthiĩ attempt ya kerĩ. Haya, attempt ya kerĩ nayo ndendaga kwĩgũthithia ngari. Nĩkĩ gĩatũma rĩu, nĩkĩ weciria atĩa nĩgetha wone nginya maũndũ macio rĩu nĩ ndakira ngona rĩngĩ mwana wakwa na nĩ kanini, nĩ karahera mũno. Karaherio. Nĩ ndwarire. Nĩ ũrwarire. Ũrĩkũ warwaraga? Gĩthũri. O, Kĩo gĩthũri kĩarĩ kĩrĩa kĩmwe. hathĩna. Ngona nĩ karahera mũno, gatibatiĩ kũgera ũguo. Ngona kaba ingĩkua ndige kuona. Ũgatige rĩu tondũ nĩ wakua rĩ, reke ngũrie my sister, tondũ nĩ wakua rĩ, wagatiga nao kana mwendaga gũkua mũkue nako? Rĩu wakua ndũgagatiga na thĩna? Ya gatatũ nĩyo ndendire tũkue na ya kerĩ na ya mbere na ya gatatũ. Mwendaga gũkua, wendaga gũgakoraga? Ĩyo nĩyo ndecirĩtie ũguo. Na ya gatatũ ndakirie njiko, ndakinyire nyũmba ngiuma wĩra, ndarutaga wĩra Uhuru, na ngĩakia njiko. Ndakia njiko yarĩ njige rungu rwa gĩtanda, twĩ nake twĩhumbĩre tũkome. Mũhorere wega. Tũkue tũtarĩ na stress. Na nĩ twagianire na mwana ũcio tondũ nĩ anjĩraga mamu nataka kuimbia wimbo. Na tondũ nĩ ndamenyaga rwĩmbo rũrĩa araina nĩ rwĩmbo, ngamwĩra hapana, nĩ twagianire igiana rĩarĩ inene. Na ndagĩka ya mũico ngĩmwĩra we imba na unanisumbua. Anyinĩire rwĩmbo rwa Mungu wangu we wajua sababu kwa nini niyapitie haya. Rũu nĩruo rwĩmbo rũrĩa anyinĩire. Na mwana ũcio rĩrĩa anyinĩire rwĩmbo rũu nĩ ndaiguire ndahehenjeka na kũu thĩinĩ wakwa, na ngĩkira ngĩũria atĩrĩrĩ, kumbe Ngai nĩ ũĩ gĩtũmi kĩa maya ndĩragerera. Ndamũtũmire o mũtu, ngĩmwĩra iri ngwĩra ta kutua itatupikia ugali. Atĩ hii nĩyo ĩkwendaga gũtua, atĩ gĩkĩ gĩkwendaga, gĩkĩ nĩkĩo ngwendaga gĩtuĩke tool ya kũndĩa, rĩu reke tũgĩtũmĩre arĩ kĩo. Ũguo no ũgarũre kĩũndũ kĩũru Kĩrarĩ kĩũru, mbica ĩrarĩ njũru, Nĩguo. mĩario ĩrarĩ mĩũru, maũndũ mararĩ moru igũrũ wa mũtũrĩre waku. Nĩguo. No ũmagarũranie na kanua gaku, no ũmagarũranie na ciĩko ciaku nĩgetha matuĩke mega, matuĩke ma kĩrathimo. Nĩguo. Rĩu nĩ mwaruga gakima, Rĩu twarugire gakima hau, mũkĩrĩa gakima, kĩrĩa ũgĩcokwo tũgĩkomera. Ũgĩcokwo nĩ thayũ. Ngĩcokwo nĩ thayũ. Rĩu kau nĩko kana ka mbere? Ĩĩ, kau nĩko ka first. Ũkĩgĩa ga kerĩ? 209. Rĩu igo mwĩna mzaĩ? Aca. Rĩu ndoka kũhika 207, mweri wa 9, na nĩ ndakĩhikire na tũkĩhoerwo, twagĩire na ũhiki wa kũhoerwo, na ngĩkorwo nĩ ndĩragera tũ challenges twarĩ tũingĩ mũno. Ona mũrĩ na mũthuri rĩu? Ĩĩ, tondũ caitani ndatiganĩte naniĩ. Nĩ hakinyaga handũ ngaigua caitani nĩ aranjarĩria, na nĩ aragĩria mũndũ, na thauti ya caitani nĩ njũru mũno. Akwĩraga atĩa? Anyonagia kwĩyũraga rĩ nĩyo the best solution. Ndetha njĩra cia kwĩyũraga ngaga. Na igo wĩ mũhonoku Ĩĩ. na wĩna mũthuri? Caitani ndaratambũra ũguo. No ĩ ndendaga kũmenya. Ndatambũraga Ti ũguo. kĩhĩ. Ngaigua thĩinĩ wakwa ngĩrwo atĩrĩrĩ, ani ngaiguithĩkaga kanjiguithagia atĩ kaba ũthiĩte njera. Rĩu nĩ ndethaga mũno njĩra ĩngĩndwara njera. Na nĩ ngathaga Ngai mũno nĩ tondũ nĩ ndagereirie mwana wakwa ruo rwarĩ rũnene mũno. Mũirĩtu ũyũ? Ĩĩ, tondũ no ndethaga kaũndũ karĩa kangĩtũma thiĩ njera. Rĩu wendaga atĩa na mwana? Nĩ ndamũhũra mbara yarĩ nene mũno, na ndarĩ kĩrĩa ndĩmũririe. Kwĩ hĩndĩ nginya ndamũigagĩra kũgũrũ atagarara, niĩ ndagũraga mũiko o mũthenya o mũthenya. Yaani ũkamũigĩra kũgũrũ ũguo? Atagarare. Nĩgetha atagarare wone wone ha kũmũrutia. Hakũmũrutia. Oye. Ndaiguaga ndaharũkwo nĩ roho wahana wa simba, na ngakorwo ndĩna, yani ndĩna ujasiri, yani ndaigua ta ingĩthamia kĩrĩma. No rĩrĩa ndahũra mwana ũcio arĩra na kĩeha, tondũ nĩ kandoraga mũno gakarĩra, rĩu ningĩ ngona ui nĩ ndahĩtia. Rĩu ngaigua tarĩ ũrĩa mũndũ eitagĩrĩria tũmaĩ tũhehu akaheuko, ngaigua he kĩndũ kĩa nyuma. Nĩ ndarĩraga mũno, ngoragia njũririe mwana ũyũ kĩ. Na nĩ ndakorirwo na ihinda rĩu ngĩgiana na ihinda rĩu, ihinda inene mũno, itoĩ kwĩ mũndũ ũgoka kũnjohora ũhoro-inĩ ũcio. Na nĩ ndagĩire kana ga kerĩ, na twanakĩaria na ciana icio na ikandekera, tondũ nĩ ndacokire gũciherera mũno, tondũ nginya kana kau ge kanini nĩ ndanyitagwo nĩ roho ũcio gakahũra rũhĩ. Ga kerĩ? Ĩĩ. Rĩu ningĩ nĩ wanjia kũrumia ga kerĩ? Gakahũra rũhĩ gakaminjoro kũrĩa. Oh. No nĩ ngathaga Ngai nĩ tondũ ũndũ ũcio nĩ wacokire gũka kũnyuma. Na ihinda rĩu nĩrĩo rĩu kau kau ka second born kambirie kũrwara, gakĩrwara, gakĩrwara mũno. Mwana ũyũ ena growth, ndathiĩ thibitarĩ itingĩrutwo, na aharirwo mwaka mũgima. Growth ya? Growth cia maniũrũ. Sinuses. Ĩĩ. Na kũharwo. Na aharirwo mwaka O mũgima. O mũthenya o mũthenya kũharwo, kũrĩa kũharwo, kũrĩa kũharwo, mwaka hwa? Ĩĩ. Wathiĩ thibitarĩ matiamũtiritaga? Mwana ũcio ndarĩ ndawa atarĩ aheo, na akorwo he mwana ndagĩte mwana mũthaka arĩ ũcio, na ndacenjagia ũthiũ. Na ndagĩtarĩ ndathiaga ngamera mwana ũyũ no araharwo, makanjũria nani, mamũrora nginya ritho e sawa. No gũkũ kũngĩ mwana ũcio nĩ ndamwĩkĩra vesti, ngamwĩkĩra ga t-shirt, ngamwĩkĩra kaburana, ngamwĩkĩra cati, ngamwĩkĩra kaburana kangĩ, na ngamwĩkĩra burana na jaketi, Nĩguo nĩgetha kĩ? oneke nĩ mwana. Aya. Tondũ gathirĩte na gũkũ. No ũthiũ karĩ kana gathaka mũno, kana ũtangĩeriri ona ũngĩakaonire na kũu ndũngĩakeririre. Karĩ kana gathaka mũno, na nĩ ndagianire na ihinda rĩu mũno na ũhoro ũyũ wa kũhũra acinia no ũrangia. Kwĩ Rĩu mũthenya- rĩu ndũrakahũra, ndũraigua gũkahũra? Roho ũcio ũngĩanyingĩrire rĩ, Nĩwaigua- akorwo cinthe ndarĩ haha rĩ, nĩ ndakahũra rũhĩ. O gatarĩ na hinya? Ĩ, gakathinĩkania na kũu. Na mũthenya ũmwe wa mũthenya rĩ, ngĩigua thĩinĩ wakwa ngĩrwo atĩrĩrĩ, ĩyo chance Ndahuririe kahiũ. Ngĩthiĩ gũtheca mwana rĩ, akĩnjigĩra guoko. Mwana ũrĩkũ? Cynthia. Ngĩmũtararia. Na rĩrĩa thakame yaitĩkire, rĩu ndaiguire roho ũcio wa nyuma na ngĩmenya rĩu gũkũ ti kwega. Oh my God. Nĩ ndateng'erire kwĩ mũtungatĩri. Hingo ĩyo rĩu nĩ wamũtararia. Wamũtiga thakame ĩgĩitĩka. Thakame nĩ yaitĩka. Nyingĩ. Ĩĩ, nĩ yaitĩkire we thakame. Na rĩrĩa yaitĩkire, Ndũrĩ first aid ũkũmwĩka? Aca. Rĩu rĩrĩa yaitĩkire, rĩu ndambirie kũ regret tondũ ndetha kĩrĩa gĩatũma rĩ ngaga. Nĩ ndateng'erire kwĩ mũtungatĩri wakwa ũrĩa wandeithagia, na sorry to say, tondũ ndandaũkirwo, ndathire ngĩrĩra mũno, ngĩmwĩra kwendaga kũraga mwana wakwa, na ndandaũkirwo ũrĩa ndaugire. Ndarĩrire mũno. Ngĩnyitwo nĩ ihoru rĩingĩ mũno, ngĩũria ngũrĩra kũ. No Ngai no anjiguĩrĩire tha, nĩ tondũ he mũtumia nderire marĩa ndĩragera. Rĩu mwana rĩ, e nyũmba ĩ kana ekũ? Ĩĩ, ndamũtigire nyũmba. He mũndũ ũkũmũtangĩkĩra? Na ndiendaga kũmenya. Ĩĩ, no ndakĩmũkora na ndiacokerire gũcokera ndeto icio. Arabu ndangĩaugire nĩ niĩ tondũ nĩ anjĩtigĩrĩte mũno. Koguo ona ona ũmũthĩ ũyũ ndiũĩ nũ wamwĩkire first aid, tondũ ndeto icio ndiacicokerire rĩngĩ. Acoke akĩhona ũguo pore pore? Ĩĩ, na akĩhona. Rĩu no ũrona kĩronda gĩkĩ? Rĩu no ndĩrona. Rĩu ũrona kĩronda gĩkĩ, ũreciria atĩa meciria-inĩ maku? Nĩ ndonaga kaba gũkua, kaba nguĩte. Ũtige kuona kĩronda gĩkĩ. Ĩĩ. Ũguo in short, kĩrĩa kĩrakũrũmĩrĩra haha no gĩkuũ, gĩkuũ, gĩkuũ. No gĩkuũ kana njera. Na nĩ ndatwarirwo, ngĩra mũtumia warĩ mũrata wakwa, Mama Efra, marĩa ndĩragera. Na nĩ andwarire kwĩ ndungata ĩngĩ ĩtagwo Ĩrĩa Naomi. ndungata ya mbere nĩ yaremwo nĩ gũgũtaũka, nĩkĩ yagwĩkire? Nĩ gũkwĩra kwĩrire ume? Ndarĩ ũndũ anyitire, tondũ ndamũkorire wĩra-inĩ. Ndarĩ ũndũ anyitire na ndaririe ũndũ. Niĩ ndirĩ ndataũkwo nginya ũmũthĩ ũyũ gwathire atĩa, tondũ ndarĩrire ndaigania ngĩthiĩ. Nĩ andwarire mũno mbere ya Ngai, na nĩ mangiuma kũu ndaimire ndĩ muohore. Roho ũrĩa ũkĩnyuma wa marakara, tondũ ndarĩ temper, ndarĩ temper, ndaiguaga no nyite nyũmba nyinainie. Na nĩ anjohorithanirie kwĩ roho ũcio, na ngĩkorwo ngĩcokerera maica makwa ma kawaida. Although rĩu kana gaka nĩ kangiaga mũno, tondũ o mweri nĩ ndabataraga gũthiĩ thibitarĩ Gatũndũ. Karĩkũ gaka kanini? Kaka Elijah. No ũyũ ũngĩ ũrĩa ngire guoko ndũrenda gũcugurika nake? Rĩu ndiendaga ndeto icio igĩcokerwo, tondũ ndaiguaga biũ biũ nĩ kũhĩtia. Nĩ mwana wakwa kuma nda yakwa, na nĩ ndamwĩka ũguo, koguo ndiendaga ndeto icio igĩcokerwo. Na kana gaka nĩ gakorirwo akĩngia kũndũ nginya nderĩte Ngai, ngĩra Ngai, we nĩwe wanjĩrire nĩ ũkũhe mwana ndungata. Ngĩmũria, ndungata ĩgeragĩra maya? Ngĩra Ngai, ũyũ ũraga na ndigakũria kĩũria. Rĩu bado ningĩ nĩ ũrenda rĩu ũrenda Ngai akũrutĩre wĩra ũcio? Ĩĩ, rĩu ũcio ndendaga, tondũ nĩ Ngai wanjĩrire nĩ ekũhe mwana ndungata. Ngĩra Ngai, ũyũ ũraga na ndigakũria kĩũria. Oh yeah. Ũcio tiguo warĩ mũbango wa Ngai. Na nĩ twakinyie tũkĩgiana ona Ngai, ngĩra Ngai orage, na ndakĩrĩ orage. Nĩaregire, nĩang'athirie. Nĩang'athirie. Ũguo ta rora atĩrĩrĩ, gĩkuũ kĩa mbere nĩ weceka mũkanda, nĩ wa gĩkuũ nĩ gĩa kũrega. Gĩa kerĩ nĩ waikia ngari-inĩ kũrage, nĩ gĩa kũrega. Gĩa gatatũ nĩ njera, nĩ wenda kũraga mwana nĩgetha ũthiĩ njera, ona njera no ya kũrega. Rĩu mũthikĩrĩria, he kaũndũ, he rũgano ndĩrenda ũrũmĩrĩre haha. Na nĩ ngwarĩria mũndũ ũgwĩtwo Edwin wakorwo arĩ hakuhĩ, nĩ ndĩrenda gũthoma message cia andũ acio marenda makoretwo tũkĩnyitanĩra nao. Please Edwin, harĩa ũrĩ, tũrehere nĩgetha tũhote kuona, nĩgetha tũhote gũtwarithia mbere maũndũ macio mangĩ. Rĩu rĩ, ta cũthĩrĩria ũigue rũgano rũrũ rwĩ haha, na nĩkĩo ndĩrathiĩ ũguo ndĩratĩtĩrithia gũtĩtĩrithia kahora kahora, nĩgetha ũnyite kĩũndũ kĩrĩa gĩkoragwo gĩkĩnyita andũ, tondũ kũrĩ andũ aingĩ me njera na watuĩria mũno andũ njera, tondũ niĩ ndanathiĩ njera, nĩ thiĩte njera maita 52, na maũndũ mahingo rĩrĩa thiĩte njera ndithiĩte nĩ ũndũ wa wĩhia ndekĩte, ndithiĩte nĩ ũndũ wa maũndũ ndekire moru kana maũndũ itekire kana ũndũ o wothe ũrĩa wekĩkire. Thiĩte nĩ gũkorwo atĩrĩrĩ, ndakoragwo thĩinĩ wa gĩcenario kana kĩũndũ kĩatũmaga ndwarwo kuo, kĩũndũ gĩatũmaga ngorwo ndĩ kuo. Rĩu rĩ, ũtũcũrĩrie ũigue dada ũyũ ũrĩa arauga atĩ nĩ kĩũndũ kĩamwaragĩria nginya gĩkamwĩra chance ĩyo ũcio ĩyo kahinda kau Ngai arehe kahinda, kana no igua nĩ ngoma ũrakwĩra, nginya ngoma agakwĩra nĩ Ngai warehe kahinda nĩgetha tũthiĩ na mbere. Edwin, nĩ ngwenda gũthoma ndeto message icio. Rĩu rĩ, kahinda kau kamweke kau waheo nĩ ngoma ũharagĩria kamweke kau, nĩgetha kamweke kau warĩkia gwĩka ũguo ũkanjia kũrigirĩte. Andũ arĩa me kamĩtĩ me prison aingĩ mohetwo maica, mohetwo maica nĩ ũndũ nĩ moragire acũcũ, nĩ moragire anko, nĩ oragire mũtumia, nĩ oragire mũthuri, kana nĩ oragire nginya mũruti wa wĩra. Nĩkĩ? Ndongĩhota gũkwĩra gĩtũmi, tondũ ndĩna andũ aingĩ mũno njũĩ makoretwo njera no matirĩ gĩtũmi. Tondũ rĩrĩa marĩkirie kũraga noguo acokirwo nĩ senses, tondũ ngoma arĩkia gũkũhũthĩra akwehagĩrĩra hau hau na agathenga na akanjia gũkuonia rĩu weka atĩa. Mũtumia ũyũ nĩ ang'ang'anĩte mũno, akageria kwĩyũraga we mwenyewe, akageria kwĩgũthithia ngari, akageria kũnyua ndawa, akageria kwĩĩkĩra kamũkanda, rĩu agacoka kũrĩ ciana. Ndagĩka ya mũthia rĩ, nĩgetha ngoma, nĩgetha tondũ ngoma nĩarenda kũmũnyararithia na kũmũmena biũ rĩ, akamwĩra rĩu rĩ, rĩu hũthĩra Ngai, ĩta Ngai ũcio hoyaga, ĩta Ngai. Nĩwona maũndũ maya ngoma amũgeretie na njĩra ciothe kuma o harĩa gwĩka mũthuri karĩa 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 nĩũramona karĩa kamũthuri karĩa kendaga nyamũ ĩno ĩgwĩtwo keki nĩgetha makĩrutithanie wĩra, no akĩrega na akĩrũgama na mũsimamo. Atarĩ mũhonoku akĩrũgama na mũsimamo, atarĩ mũhonoku akiuga niĩ ndigwĩtĩkĩra kũruta wĩra, gũtuĩka kũgĩa ngwatanĩro na ngoma. Ũguo nĩ ũndũ wa gwĩkĩra gakwero karĩa ga kuga ndigwĩtĩkĩra gũikara na arĩa ngoma arenda, nĩko gatuĩkire mũmũteteri. Nĩ gũkorwo o mũndũ o mũndũ nĩ arĩ mũraika, o mũndũ o mũndũ nĩ arĩ mũraika ũmũteithagia, nĩ arĩ Ngai ũmũteithagia, na Ngai ũyũ okaga mahinda-inĩ marĩa magĩrĩire nĩgetha agakũhonokia. Ona Ruthu ageretie nginya kũraga mwana niwe mwenyewe physically, agacoka kwenda kwĩra Ngai njũragĩra mwana. Hey, nĩwona rĩu maũndũ macio ũkona harĩ kĩũndũ, na kĩũndũ kĩu nĩkĩo ndĩrenda ũkiume thutha, ndĩrenda tume kĩũndũ kĩu thutha nĩgetha ngũbundithie maũndũ marĩa mekĩkaga thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ, nĩgetha ngũbundithie maũndũ marĩa mekĩkaga thĩinĩ wa maũndũ thĩinĩ wa thĩ ĩno. Rĩu Ruthu rĩ, aria na kamera, ta rora mũndũ ũrĩa nĩ agũcũthĩrĩirie harĩa aikarĩte, nĩ agũcũthĩrĩirie, na nĩ ndĩrona, nĩ ndĩrathoma ngakĩona andũ aingĩ maingĩrĩte mũtambo-inĩ, ngakĩona mũndũ ũgwĩtwo Victoria Destiny, ngona mũndũ ũgwĩtwo Gladys, ngona mũndũ ũgwĩtwo Heze, ngona mũndũ ũgwĩtwo Mwangi, ngona mũndũ ũgwĩtwo Kariũki, na ngona mũndũ ũgwĩtwo James, na aingĩ maikũrũkĩte ũguo kuma mabũrũri-inĩ kando kando, nĩ maingĩrĩte thĩinĩ wa system, na nĩ tũrathiĩ na mbere na gũcema na ngatho ngũmũcokeria nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ mahinda-inĩ maya. Ũririkane thĩinĩ wa YouTube twĩ live, thĩinĩ wa YouTube twĩ live, ũthome ũingĩre thĩinĩ wa YouTube ya CTV Kenya kana Reverend Dora Waruingi, Reverend Dora Waruingi kana CTV Kenya. Waingĩra kũu nĩ ũgũtũkora twĩ live, na nĩ ũgũtiga comment yaku kũu, subscribe, like, subscribe no share. Bwana Yesu asifiwe sana. Thĩinĩ wa Facebook twĩrĩ o kuo, thĩinĩ wa Facebook tũrĩ thĩinĩ wa CTV Kenya na kana na Reverend Dora Waruingi tũrĩ Facebook ĩyo nĩyo ũkũingĩra thĩinĩ wa nĩ ũgũtũkora kuo. Ona makĩria mũno nĩ tũrĩ kũndũ gwĩtagwo Instagram. Instagram nĩ rĩ kĩ? Ĩkuo CTV Kenya, twĩ kuo na twĩ live. Ũcoke ũthiĩ gwa Twitter, Twitter kwĩ CTV underscore Kenya, twĩ kuo. Kũu guothe share, just share, subscribe, share, subscribe, menyithie no menyithie andũ acio angĩ, ũmere he karũgano tũrarũmĩrĩra, tondũ harĩ kĩndũ ndĩrenda tũrũmĩrĩre. Ũthikĩrĩrie rũgano rũrũ Tondũ harĩ kĩndũ ndĩrenda tũrũmĩrĩre. Rĩu rĩ, tũgũkinyĩte kũ? Twakinya ndera Ngai orage na ndikamũria kĩũria. Ĩĩ. Na ũcio tiguo warĩ wendi wa Ngai. Ũguo nĩ twakinyire tũkĩgiana na Ngai mũno. No endaga ndĩmũmenye ũrĩa ndaũkagwo mũthenya wa ũmũthĩ, endaga ndĩmũmenye makĩria na ndĩmũmathe makĩria. Nĩ ha ndakinyire mũico, na nĩ ma rĩrĩa we ũkinyaga mũico hau nĩho kĩambĩrĩria kĩa Ngai. Na ngĩra Ngai rĩu ndathiĩ gwaku, na rĩu ndoka twaranĩrie na niĩ ndĩ mwana. Koguo niĩ ndoka na wana wakwa wothe, na we wĩ baba ũkũnjĩtĩka na ũgĩ. Nĩ ndarĩ njoke clinic mweri 31 Dithemba, na mbeca icio ndaciĩkĩrire bahaca, na ngĩra Ngai ici ndarehe gwaku. Ngĩra Ngai rĩu nĩ ndĩrenda tũcire ũndũ ũyũ ũmwe. Ũkĩgucia gatĩ? Ĩĩ. Ũkĩmwĩra ikarĩra gatĩ gaka? Ĩĩ. Ĩĩ. Ngĩra Ngai nĩ ndoka gwaku ngwĩte na ũrimũ, ũnjĩtĩke na ũgĩ tondũ we wĩ baba. Ngĩmwĩra mwana ũyũ nĩ ndĩrakwĩrire ũrage nĩ ũraregire. Ngĩmwĩra rĩu ndĩragĩũka na niĩ mbeca ici ndarehe gwaku. Na ngwĩre ũndũ ũmwe, mwana ũyũ agĩkarwara ngagũcambia na njuge wĩ mũrĩa ng'ũrũ, ndũrĩ kĩhoto. Na niĩ nĩ ngũtũra nyitĩte ũgĩkamũhoneria, nĩ ngũtũra nũmĩrĩire kĩrĩra kĩa watho waku. Na Ngai nĩ mwĩhokeku tondũ ũrĩa mwarĩkanĩra we ti mũrĩa ng'ũrũ. Na rĩrĩa ndarutire mbeca icio, mwana wakwa ona ũmũthĩ ũyũ, mwana ũcio nĩ hinya mũno wone e mũrwaru. Nĩ ahonire, nĩ acokirie mwĩrĩ. Ahonire. Ĩĩ. Korwo e kĩhĩ kĩega mũno. No nĩ haha wera Ngai. Ĩĩ. Watua matua. Nĩguo. Wera warĩ na mbeca cia gũthiĩ thibitarĩ. Nĩguo. Handũ ha gũthiĩ thibitarĩ, ũgĩcitwarĩra Ngai. Nĩguo. Ũkĩra Ngai kuma ũmũthĩ ũyũ, Ĩĩ. mwana ũyũ agakũhona nĩ ngũgũcambia. Ngagũcambia. Hau naho atĩa? Ndĩrerwo nĩ Edwin mĩtambo nĩ kũrehete jams hanini, no nĩ yagĩra nĩ gũka, nĩ tũkwanjia gũthoma andũ arĩa maingĩrĩte thĩinĩ wa mĩtambo. Edwin, tũrehere macini ĩyo nĩgetha tũhote gũthoma, tũgarũrĩre na gũkũ nĩgetha tũhote gũthoma na nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere. Rĩu nĩ wera Ngai. Ĩĩ. Na Ngai nĩ mwaminifu, na nĩ ndaririkanire ũhoro wa Hana. Ĩĩ. Hana nĩ Ngai wamũhingĩte nda. Ĩĩ. Na Hana mũrũme amwĩraga niĩ ngĩrĩte ihĩĩ ciaku 10. Hana koguo ndarĩ na thĩna. No nĩ tondũ wa Penina nĩ amenyire arĩ thata. Na Hana kĩrĩa ekire nĩ ahoya Ngai mũno. Na nĩ atũraga arĩragĩra Ngai mũno. Kũndũ nginya onekire te mũrĩu nĩ ũrĩa oyoyaga iromo. No nĩ ruo rũrĩa rwamũingĩhĩire. Na thiri ĩrĩa Hana atũheire nĩ ũhoro wa nathiri. Na niĩ ngĩmenya nĩ ngũgĩa na ũhoro wa nathiri na Ngai. Nĩgetha covenant ĩno ndĩkanabunjĩke. Niĩ ngĩmenya ngũiga kĩrĩkanĩro na Ngai. Ngĩra Ngai wahoneria mwana ũyũ o mwaka o mwaka nĩ ndĩrĩmwambatagia Shilo ngakũrutĩra igongona rĩa kũmũtũra rĩmũsustainĩte. Koguo nĩ ndaigire nathiri na Ngai ĩrĩa njĩraga Ngai nginya ũmũthĩ ũyũ ahotithie kũmĩhingia, tondũ njugaga njĩraga andũ niĩ mũthenya ũrĩa ikaga kahaya rĩu njũke handũ haha ndĩmera mũtihe twehe tũtigwo na thirĩ nawe, no njeherie thirĩ wakwa Ngai. Ndũgakorwo na thirĩ wakwa Ngai. Ndigakorwo na thirĩ wakwa Ngai. Nĩ tondũ nĩ ndehĩtire mwĩhĩtwa ũcio na ruo rwarĩ rũnene, tondũ mwĩroreri teka mathabu atĩ mwana ũcio aharwo mwaka mũgima. O mũthenya o mũthenya o mũthenya. Na nĩ ma nĩ ndakoragwo ndĩ mũtheru mũno. Tũtingĩaigire nĩ gĩko. Mwana ũcio angĩakomire, mũtiakomaga nĩ ũrĩa ng'orotaga. Mwakoragwo mũkĩaria nake na arang'orota. Rĩu ũ imagine etoro. Twararaga tũkĩgarũra ũtukũ mũgima tondũ ũraigua ta ũngĩhota kũmũhuihĩria. Nĩ akoragwo na ihera rĩarĩ inene mũno. Koguo rĩrĩa ndonire, yani rĩrĩa angĩatuĩkire atĩ nĩ ekũhona, ndingĩakorirwo na itherũ. Koguo ngĩmenya nĩ mwĩhĩtwa ngũiga mbere ya Ngai na njige na thiri ĩrĩa ĩrĩtũraga ona ũmũthĩ ũyũ. Yaku na Ngai. Yakwa na Ngai. Ũkĩiga na thiri yaku na Ngai. Nĩguo. Na ũkiuga kuma ũmũthĩ ũyũ Ngai we nĩwe ngũtũrĩra na Nĩguo. Ngai we nĩwe ngũkorwo ndĩ hamwe nawe. Nĩguo. Rĩu nginya mwana hiana atĩa? Nĩ mwana mwega biũ. Eh. Na nĩ ndĩragatha Ngai tondũ on 29th last month nĩguo arakinyagia mĩaka 11. Na ngagatha Ngai tondũ ndĩramwambatirie Shilo. Na Nĩũramũcokirie o harĩa mwarĩkanĩire na nĩ Ngai. ndĩramũcokirie Shilo. Na ũreka kaũndũ. Na ndĩrera Ngai o ũrĩa twarĩkanĩire. Na arĩ sawa. Na 207 ndambirie gũtunga, nĩ ndambirie gũtungatwo nĩ Ngai na nyĩmbo, no ndiaheagwo thauti, ndaciandĩkaga. No kwandĩka wandĩkaga nyĩmbo icio. Ĩĩ, na ndandĩkaga kũringana na ũrĩa maũndũ marĩa ndĩragerera. Na nĩ ndaciandĩkire, ingĩ ngĩheo thauti. Ĩndĩ ĩyo nginya thimũ ndũngĩona ya kũrekondi. Maica no maritũ. Maica hĩndĩ ĩyo makĩrĩ o maritũ. Na ngĩtigana nacio. No kwĩ 203, 203 nĩ ndahotire gũkorwo ngĩrecord, na yarĩ ya njĩra yakwa Ngai na kĩama kĩa Ngai. Ngai akũheaga kĩndũ na agakuonia njĩra ya kũũrĩra. Nĩ tondũ hĩndĩ ĩyo naguo, hĩndĩ ĩyo ningĩ ndahũragĩra andũ nguo. Na my first album ndĩ rwĩmbo rwĩtagwo Mũndũĩrĩri. Njĩraga Ngai mũnduti irima-inĩ rĩa mĩrũthi, ndakwambararia. Na rwĩmbo rũu rĩrĩa ndaheirwo, ndiaheirwo ndĩ situation-inĩ njega. Na Ngai nĩ arutanaga. Hau we mwĩroreri wakwa ũrona tarĩ irima, nĩ ihinda tu, Ngai nĩ arutanaga. Tiga gũthiĩ na kũu, ndirenda ũtahie ũhoro ũcio, nĩ gũkorwo mathaa maitũ nĩ gũthira mathira. Na mathaa ma tondũ nĩ mathira rĩ, nĩ ndĩrenda ũcoke o haha rĩngĩ. Nĩkĩo wona ndakũrenga, nĩgetha ũtũhe tabarĩ, ũtũhe wĩira waku kuma rĩu hau rĩ, mũtũrĩre waku wacokire ũkĩhiana atĩa, ũini waku wathire atĩa, gĩcikaro ciaku ciakorire cikĩhiana atĩa, ũikarĩte maica marĩkũ, ningĩ maica relationship yaku na Ngai rĩ, mũtwaranĩte nginya kũ. Ũguo mũthikĩrĩria na mwĩroreri wa CTV gũkũ mũciĩ mũnene wa Synagogue thĩinĩ wa Nairobi, ha hetagwo City Stadium, nĩ ngatho ngũgũcokeria mũno na kwambararia Ngai nĩ ũndũ wa gũtũhe mahinda maya, ona mũno makĩria gũcokeria guest witũ ngatho nĩ ũndũ wa kuona mathaa maya, nĩ gũkorwo mathaa maya nĩ ma hwaĩ-inĩ, nĩ mũtumia mũndũ no arĩteng'era kũrugĩra mũtumia wake, no arĩteng'era kũrugĩra twana. Nĩ ngatho nyingĩ mũno, ngatho cia mwanya ona nĩ ũndũ wa kuonekana gũka gũkũ nĩgetha tũhote gũshare na andũ aya. Nĩ ndĩrenda gũkũria we mwĩthikĩrĩria na mwĩroreri ũshare thĩinĩ wa CTV Kenya YouTube na kana Reverend Ndura wa Rũingĩ, share, like, share and subscribe nĩgetha tũhote gũtwarithia tabarĩra ĩno na mbere. Ũingĩre thĩinĩ wa Facebook itũ, CTV Kenya na Reverend Ndura wa Rũingĩ, bado ciothe cirĩ kuo, ũshare na ũlike na nĩgetha tũhote gũtwarithia. Instagram onaguo no Reverend Ndura wa Rũingĩ kana CTV Kenya, ona cio ciothe ũnyitanĩre nacio, ona kĩndũ gĩgwĩtwo Twitter twĩna Reverend Ndura wa Rũingĩ na kĩndũ gĩgwĩtwo CTV_Kenya, ona kuo ũshare no subscribe nĩgetha tũhote gũtwarithia ndeto ĩno na mbere. Ũngĩkorwo wĩna mũndũ ũĩ wĩna wĩira ta ũcio wa mũndũ gwĩtwo Ruthu, nĩ twende mũno twandĩkĩre namba-inĩ icio, twandĩkĩre thĩinĩ wa Twitter, twandĩkĩre thĩinĩ wa Facebook, twandĩkĩre thĩinĩ wa namba ĩyo ũrona ĩgĩthiĩ na mbere hau, he namba ya message, twandĩkĩre thĩinĩ wa namba icio cio na njĩra ĩrĩa ĩgwete, na nĩgetha tũhote kũrũgama na ihoto cia Ngai na njĩra cia Ngai na ũrĩa Ngai atũbangĩire, nĩgetha tũhote gwĩka maũndũ marĩa Ngai aratwathĩra twĩke. Nĩ ngatho ngũgũcokeria oro rĩngĩ, nĩ thiĩ ũngeithĩrie mũthuri ũcio na ũgeithie twana tũu, na Ũmũgeithie. Mũthenya wa Jumatano no tũgakorwo haha, na ngwĩciria nĩ ũkoneka nĩgetha tũrĩkĩrie mũthikĩrĩria ũyũ witũ na mwĩroreri, nĩgetha tũgathiĩ na mbere tũkinyĩre hau hangĩ, maica maku mathiĩte atĩa, bamĩrĩ yaku ĩhiana atĩa. Ũikaraga maica atĩa, mahiana atĩa rĩu, kana no ũthiaga thibitarĩ, kana maũndũ macio mothe matinamenya, nĩgetha tũgacoka tũmenye atĩrĩrĩ, nĩ kĩũndũ kĩrĩkũ kĩu, tondũ kĩrĩa niĩ ndĩrenda kwenjira nĩ atĩrĩrĩ, nĩ spirit ĩrĩkũ ĩyo ya operataga thĩinĩ waku, tondũ kĩrĩa kĩna bata, bottom line, nĩ spirit iria cirutaga wĩra thĩinĩ wa mĩtũrĩre-inĩ itũ. Nĩ ngatho cia mwanya, nĩ ngatho nĩ tũkũnyitanĩire andũ arĩa mauma thĩinĩ wa technical part, nĩ mũndũ wĩtagwo Richard Sankara nĩwe ũtũnyitĩrĩire thĩinĩ wa mĩtambo, na mũndũ ũgwĩtwo Edwin nĩ mwena wa kamera, na mũndũ ũgwĩtwo Barbara nĩwe ũratwĩka gũkũ maũndũ make ma gũtũmenyerera ũrĩa tũikarĩte, na makĩria mũno crew ĩyo ĩngĩ ĩtaroneka kana ĩrĩa ĩngĩ ĩtarĩ hakuhĩ. Ngai amũrathime mũno. Rũciũ nĩ mũthenya, nĩ tũkarũkanĩra rũcinĩ kĩroko thĩinĩ wa Morning Glory, na thĩinĩ wa thaa 7 bado nĩ tũgakorwo na the lunch hour, na hwaĩ-inĩ na tabarĩra o ta ĩno nĩ tũgakorwo na tabarĩra mwaki mwaki. Rũciũ twĩna kĩũngano kĩa atumia kĩrĩa tũgakorwo nakĩo thĩinĩ wa nyũmba ĩno tũkĩhoera bũrũri witũ. Nĩ ngũkũria ũnyitanĩre na ithuĩ kuma ithaa rĩa thaa 4 gũthiĩ nginya ithaa rĩa thaa 6, tũkĩhoera bũrũri, tũgĩthaitha Ngai nĩ ũndũ wa bũrũri ũyũ witũ. Ngai amũrathime mũno, amũtũrie na amũige na njĩra ĩrĩa njagĩrĩru, tondũ we nowe Ngai ũtũmaga tũrũgame. Cũthĩrĩria Ruthu arageretie kwĩyũraga maita maingĩ, no Ngai aramwĩra ndũgũthiĩ tondũ wĩ mbegũ yakwa, nĩ gũkorwo atĩrĩrĩ, ona ũtanaciarwo Ngai nĩ akũĩ agĩkũbangĩra mũtũrĩre waku. No nĩ ũndũ wa kũmenyana kana kũu rĩ, ngoma nĩ atũrĩte acarĩtie ũrĩa angĩgiria mũtũrĩre waku ndũkanagacĩrĩke. Ũmũthĩ ũyũ we mũrwaru wĩ gĩtanda-inĩ, wĩ mũrwaru, we ũhingĩkĩte, we ũhinyĩrĩrĩkĩte, we ũrahũrwo, we ũmenetwo, we ũikĩtio nja, tiga gũkua ngoro. Ngai arĩ o gĩtĩ-inĩ na nĩ aroka ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Njĩtagwo Reverend Ndũra wa Rũingĩ, na gũtangĩria ũguo nĩ ingĩkwĩrĩte, na mũgeni wakwa nĩ Ruth Wairimũ Mũrugi. Ruth Mũrugi wa Kĩraka. Ruth Mũrugi wa Kĩraka, na namba yaku ya thimũ mũndũ angĩenda gũkũnyita nayo nĩ? Ũngĩenda kũnyita na namba yakwa nĩ 0713 391 591. No ũngore Facebook na ũkũngora ta Ruth Kirash. YouTube ũngĩenda, nĩ tondũ ndĩ mũini, ũngĩenda nyĩmbo ciakwa, ingĩra kũrĩa ũsearch Ruth K Music na watch, subscribe, na Ngai witũ nĩ ũkũrathima. Nĩ ũrĩ na kasikiza tune? Ndĩna Skiza tune na utazipata pale. Nĩ ĩrĩ kũndũ kĩmere? Ha, ndĩna Skiza tune ya kĩgoco. Thiĩ harĩa wandĩke Skiza, wĩkĩre kagap, ũcoke ũtype 856 1047. Gũcokera rĩngĩ. 856 1047. 47. Nĩ ũgũkorwo ũnjikĩtie mbere Ĩni. na nĩ ũgũkorwo wĩ kĩrathimo mũtũrĩre-inĩ wakwa. Rekei tũsapoti iheo ta ici. Rora kĩheo gĩkĩ ũrĩa kĩgeretie kũhũranwo nakĩo nĩgetha gĩtikarute wĩra, no ĩndĩ tondũ Ngai ũcio nĩ wa magegania, no aringĩte ciama na agatũma Ruthu Kĩraka atuĩke wa kũrũgama na atuĩke mũini oro rĩngĩ. Ririkana ena Skiza tune, thingĩra thĩinĩ wa YouTube yake na ũingĩre thĩinĩ wa Facebook yake, na namba ya thimũ nĩ akũnengera, nĩ tũgũthiĩ na mbere na gũkũmenyithia na gũkũmĩona nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra nake na tũmũsapoti harĩa tũkũhota. Mahinda-inĩ maya nĩ ngũgũtigĩra hau, ngwĩre atĩrĩrĩ, gũtigana ti kuga nĩ tuoranwo, gũtigana nĩ gũtigana, twatigana rũciũ nĩ mũthenya, kwa hinya wa Ngai no tũgacemania. Rathima mũndũ ũcio mwĩnake hau, mũgeithie, no mwĩre nĩ ũmwendete. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ndacokia ngatho, amen. CTV, turning on the revival. Welcome.